Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩahotanĩte na njĩra nene mũno thĩinĩ wa cira wake ũrĩa watwarirwo igoti-inĩ thutha wake wa kũ-impeachwo eta deputy president. Court of Appeal maruta watho ũyũ that bench ĩrĩa yathikĩrĩirie cira wa Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa High Court yombirwo mũgarũ na watho unconstitutional. Nĩkĩ? Mũndũ ũrĩa ombire bench ĩyo nĩ Deputy Chief Justice, na Deputy Chief Justice ndarĩ na hinya wa kũmba bench ĩyo. Mũndũ ũrĩa wabatiĩ kũmba bench ĩyo nĩ Chief Justice herself. Nĩmegwetha proof atĩ kamba kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ na evidence atĩ Chief Justice kana gũtirĩ na proof atĩ Deputy Chief Justice nĩatigĩirwo mathaga ma gũtuĩka Chief Justice nĩ mũndũ ũgwĩtwo Koome Hĩngwe. Ririkana ona job ĩno yombirwo on a weekend. Ũũ nĩguo gwathire na mbere, ladies and gentlemen. Reke mũcokie thutha. After Rigathĩ wa Gachagua kũ-impeachwo nĩ parliament, cira ũyũ ũgĩthiĩ Senate na gwĩtĩka rĩu nĩa-impeachwo, hena MCA ũgwĩtwo Mathenge agĩtenya thĩinĩ wa Kĩrũgũya Law Court. Na to Mathenge nyika athire na rongi magĩ-file petition atĩ Rigathĩ wa Gachagua ahagũrirwo mũgarũ na watho, na still petition ĩyo ĩkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki ndaka-apishwo ta Deputy President of Republic of Kenya. Nĩ mũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩaikarire angĩka-apishwo. Now, hingo igoti rĩa Kĩrũgũya rĩatuire kũruta watho warĩ atĩrĩrĩ, Kithure Kindiki ndakambe kũ-apishwo. Number 2, makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice ombe bench ya judges arĩa megũthikĩrĩria cira wake. Now, igoti rĩa Kĩrũgũya rauga ũguo, nĩho rĩu Deputy Chief Justice okire akĩũmba bench ya jaji arĩa mathikĩrĩirie cira wa Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa High Court, of which it was against rule ĩrĩa yamĩkirwo nĩ igoti rĩa Kĩrũgũya, tondũ igoti rĩa Kĩrũgũya rĩugĩte atĩrĩrĩ, Chief Justice herself ombe bench ya judges acio megũthikĩrĩria cira ũcio wa Rigathĩ wa Gachagua. Na ũhoro ũyũ na ũgũkinya kũrĩa Court of Appeal, mauga atĩrĩrĩ, bench ĩyo yombirwo mũgarũ na watho, that it was unconstitutional, na katiba ndĩabuatirwo, tondũ mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũmba bench ĩyo nĩ Chief Justice herself. Now, Court of Appeal yacoka yera mũndũ ũgwĩtwo CJ kana mafile kĩrĩa petition ya mera CJ atĩrĩrĩ, kana ũndũ ũrĩa marĩkia mauga atĩrĩrĩ, mera CJ within 14 days akorwo ombĩte bench ya jaji arĩa megũthikĩrĩria cira ũyũ. So cira ũcio kana judges acio mathikĩrĩrie cira ũcio against ona gũtua basi ona matua marĩa matuire matua against constitution. Remember, nĩo maheire go through Kithure Kindiki kũ-apishwo, nĩo maheire go through Kithure Kindiki kũ-apishwo. Koguo maũndũ maya mothe mekirwo na matua marĩa mothe matuirwo nĩ matua matakinyanĩire, nĩ matua marĩa matuirwo nĩ High Court hingo ya cira wa Rigathĩ wa Gachagua nĩ matua matakinyanĩire, tondũ mekire mũgarũ na watho. Guys, it's a big win for Rigathĩ wa Gachagua. Oho nĩ mũtego mũnene mũno, na oho nĩ igũtha inene mũno kwĩ Ruto na Kindiki. Nĩkĩ? Mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩaugire ũũ, kana aim yao mekire maũndũ maya mothe igetha mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ndakanakorwo thĩinĩ wa ballot. Maingĩ maũndũ maya mothe maharakicire makiuga they will impeach him igetha ndagakorwo thĩinĩ wa ballot for 10 good years. Ririkana wa impeachwo wehagwo grace period ya 10 years, iyo ndũngĩhũra na gĩtĩ gĩothe, ndũngĩkorwo thĩinĩ wa ofici yothe ĩrĩa. Now nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mĩbango ĩno yothe marĩ nayo nĩ gũkinywo mũico nĩ igoti. Now, igoti rĩkwambia gũthikĩrĩria cira ũyũ from the word go. Maũndũ marĩa mabuatirwo, kana warĩ constitutional kana ndwarĩ constitutional, ũrĩa wothe Rigathĩ wa Gachagua ahagũrirwo. Remember, ahagũrirwo mũrwaru. You remember? Of which it was kinyume
na sheria, Senate kwendelea na cira, kwambithia mundu atariho present. It was against the law. Mundu ucio agicirithio agirwo gukorwo hau, but not in her or his absence. Koguo kundu guku cira ugicokerwo bench yombo ya judges agiria mangiathana uria gubatie, Rigathi wa Gachagua ahota kuhotana thiini wa case ino, na gukora igutha inene muno thiini wa mwena-ini wa Ruto. Niki? Because Rigathi wa Gachagua acinda case ino, manahota gucemania thiini wa ballot. You don't know, but manahota gucemania thiini wa ballot. Oho, cira uyu ugicirwo Rigathi wa Gachagua acinde, no oke ku deputize mundu ya magatua ni kinara kana president, no oke ku deputize tondu no aingire thiini wa ofici ya muingi. Now, igoti ria Court of Appeal ni ukite reka expose kindu gitwo Supreme Court, na ikonania atiriri magoti maya namo na judiciary kwina mawathe. Niki ndauga uguo? Court of Appeal monania haria Supreme Court kwina mawathe niki? Tondu niki Deputy Chief Justice ekumba bench ya judges aka-act ta Chief Justice, yet Chief Justice eho. Okay? Ni proof iriku mekwonania atiriri mathaga macio ma Chief Justice, Deputy Chief Justice nianengeretwo hingo iyo, because they need evidence, proof ati hingo iyo Deputy Chief Justice nianengeretwo mathaga macio. So makonania atiriri it was a plan all through. Na plan ino ni atiriri andu aria mathire gutua cira uria, judges aria matuire cira uria, ma align maundu mayo according na uria kinara must go arenda. Tondu matuire Rigathi mundu gwitwo Kindiki no ngina ekwapishwo, na ikio apishirwo. So they did maundu mao egetha makenia u kinara, no maundu maya mothe ni meguka makibafayaga uria utangikika thaa ici. Ona kungituika Rigathi wa Gachagua ari mweupe kama pamba, ndai na thina wothe uria, the fact is ndangicokio thiini wa giti kia deputy president. Uguo niguo kuri na watho niguo uri, but no ahote guvai for any seat mwaka wa 27. No ndangikarira giti kia deputy president, ndangikarira kweheria mundu ugwitwo Kithure Kindiki. No nigutha kwi Kindiki tukurania atiriri, by the end of it all nitwaire giti kiu kinyume na sheria, na maundu maya nimo riu maroka magathukiria Kindiki ritwa. Niki? Tondu ene giti agikarira kinyume na sheria, mundu eheretio kinyume na sheria. Toko maundu maingi ni mekirwo maundu matabatie. So by the end of it all, the loser ni Kasongo yeye must go na mundu ugwitwo Kithure Kindiki. But anyway, let's wait and see. Within 14 days nitukuona kana Chief Justice na gukorwo obete bench ya judges na meguthikiria cira ucio riu igatuona naguo uria gugwikara. Guys, cira no mas Court of Appeal riu ni waingira Supreme Court. Hau niho riu ugatwirwo. Gitwetere tuigue maundu uria magathi na mbere. No rika thaa ici Rena ura hena kaundu ogire uhoro wigie thirikari ino, Gachagua ahote kumira muhotani thiini wa kesi ino ya the Supreme Court. Tondu thaa ici judiciary na Kasongo yeye titame hamwe. Mamenya nikora na hingo Kasongo aratindikite muno mundu ugwitwo Chief Justice ati meyeherie. Numurikane maundu macio na ati Supreme Court yeherio. Numurikane maundu macio ati judges othe matuike akoherio kuria hwage. You remember that thing. Na kihuana ta backfire. So judiciary na Kasongo thaa ici matiri hamwe. So nie from my point of view, ndona Rigathi wa Gachagua no a favor ni thiini wa cira uyu wake. So judiciary na Kasongo, it's like they're not on the same matiratwarana. And it is what it is. Guku ni kwa Kikuyu Podcast.